Ni Kigomano gitafanĩirio taũni-inĩ ya Kĩrĩgu ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũgucĩrĩria andũ ethĩ kuuma mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. To nginya ati twacemania bingo ciothe no kwaragia maundu ma politics ora kurathie na mbere thini wa bururi o maundu ma politics turenda kumabe skills to equip them with skills mangibota gwetethia na mabote ona kuruta mawira mao makore me more competent na mabote ona kwirugamirira. Kuringana na atongoria matiganite aria magwikinyite Kigomano-ini giki, mbeu njithi kuuma kaunti ni makoretwo makigomerwo ni minyamariko mingi makiria riria maga mwihoko muturire-ini na koguo ni hari bata wa makinya ma naihenya gutacukio niguo kuhitana na thina uyu. We are the future of Kirinyaga. Guti undu thirikari ingitwarithio itena youth. Kirinyaga twina youth ingi, youth mathomu. No Kirinyaga ni kurakora ati youth ni idadi ya youth kwiyuraga ni kwetongoretie. Ni undu wa some of these frustrations. Tuta youth ni twathomire. We don't even have the mentorship that we require for us to get into the other phase. Youth makoretwo makigira maundu mote tini muno gukira development tondu monaga ati ketho make difference no nginya korwo ati we in a position ya ati you are leading somewhere. No turenda mamenya atiriri o kuri ori no bote ku make a difference, no bote gucenjia bari ori, no bote ku impact tondu we na skills we muthomu, you have the knowledge. Mutaramu wa maundu megi mbeu njithi Irungu augite mahinda maria mbeu njithi makoragwo makigairwo migunda ni aciari ao ni mathirire na riu magirirwo gukorwo makirimira cioneki cia uria magikorwo nacio handu ha gwikuruhania na maundu matare na kiguni miturire-ini yao. Tugikorwo hara horo wa siasa na ndwaragia horo wa kioneki giaku weu as a young person. Ntondo ware mone guti mundu akuagira uri onge kioneki giake o mundu akuaga kioneki giake wiki ayuthi ukorwo no mabe mamenya ati miaka ira twagayagirwo migunda ni yathirire thaici kindu kiria ungigairwo kinene muno ni kioneki giaku. The only thing ungigaya ko muciari waku ni kioneki giaku agitiririe mai gituike kioneki kina miti muti munene una matunda. Ciiko cia kwiruta muoyo ni ciongererekete mwena wa Kirinyaga undu uria kaingi ucungagirwo ni andu ethi kwaga mwihoko muturire-ini na riu ni hari bata wa tabarira cia gutara mbeu njithi gutafanio niguo kumahe mwerekera. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.